de gango de kera tomaro Tunini wa bere ni keidi ni kedia Bakeri ni nage kanoke koira ni gwenda Ano me jere ire me dore avito baby Yotomaga Tiganere agoro ine baby Yotomaga Tiganere diotake menya Okiri ako koira Watia watere ire baby Tena gotire kiega kimaga Yotomaga Tiganere agoro Yara kimani Ayokwa Dekoro vai Ayokwa Asomodiaga diritona Asomonyuaga joy buena Asomoreaga Igo ina boru Ini aramu nakati ona wikeno Andali medane tena makai kania Kaya kamarani mana mga turania Harina dayo muige atari negene Nevatia nire kana noge gatu amaito Itore amami jenire tikio rade Nanera jenire atene ure daga daga Usiale kanaka ke jomba yararame Enio diri kanaka edera toenda naga Usiale no vito nesia kori kagera Mako era gao diga nirio dodarie Amugo davito mena goro diro Nevatia nira kana no que gatu amaito Itore amami jenire tikio rade Nandera jerire atene ure daga daga Usiale kanaka ke jomba yararame Matire bureki no mario kama koere nindero bandire mama matoma kunio godo kia mosie reka mona ge beri due toge derema e matiare ire kana no ge ga tu amaito vitoria mami jeni le tigiore rade nanera jerire atene ura daga daga Usere kanaka ge jomba Monyani wakwanyita wegana unomie Maretu etokeire nonga yoke menya Wanarea ngaita ona siendero kwenyongo Na hau tokinyete neinya
Victoria mami jeni le tigore rade Nanyara jeni le ateni ule daga Usiale kanaka ke nyumba ya rarame Matire bureki no mario kama koera ni dero banira ama matoma kunio bodo kia mosie e kama na gambeli de toge de ma e magia reira kana no ge ga tua maito Victoria mami vitore tigore rade nanyora jerire atene la da usere kana ka ke jomba Moko ne aroda oriro ne asiari akuani etokete tunane kiugero bunene egero tamisi anata morogi vedori dena ile agana bugi anakore ogwati no twedanire ile agana bugi anakore ogwati no twedanire Tiro kaga ide kia koko, ene ani dokaga keida, ene abuye giro okirio na ieja, ayewa ekora neni, oe ke beria e mwendo kirira, ino kimera na yo matiga koragire kendo aku, ino kimera na yo matiga koragire kendo aku. Kago area, jaga igokona. Ikuatene anio koyagira mata. Ikuatene anio kodigira siana ya gadie narome. Inanda menya kuna kore urage ke marime. Inanda menya kore urage agiona wa ke moke marime. Yesi kaoje kete niende si jonetia Ia kidoa nyenda nienda kweli gereiria Ena ina neidiru lia goturia maru Oe getiria mono Ole na thakame etere adinayo Iba eani koja murinda roa Thie na wega Iba eani koja
Koja burina roa diena vega. Gidendo diga nando jeterera iwa makio digoto yoke kiona rohia ina neo edena yokiri marubo ikuri urenda ndege na kuri urarerio ndirio cianda igutirio tendaga no ninge kiria kio mathino munyaka igutirio tendaga no ninge kiria kio mathino munyaka. Indiye wendo akugani dagurire goro ina ne maneru otaro yo aretina ina ne maneru otaro yo aretina ida menyadura ara setia kwa juwe nangaguraria iba ani koja burina ro abina vega iba ani koja burina ro abina vega. Kadiga ito miko na weti we maito ajiro na akudane no gedana teganinera agedie da menyire ona demu etedowa eda moigeira saruni to daneria madena kaya kimera dima pesa ikira tabura adera maido que ona dire basa. Asio guosia koa gekerero bebabagi ikimwira no ega ni adiage de otariro aga que menyana na que damo kore te kayore. Edia tomatadi ahejeta kinya maido ahejeta mokonyo akaeja kinya itina nanie kiona no ega agetwero na tendere nida morapire mora make kaka na kake na make korema na baraki. Ine ke moa jerire na nogete ine ke moa jerire na nogete ikura gakuo na kondwara thibitari akijira ni agothie kayore ake ikaragie acio nguo ciakwa ngikirĩrwo pĩmbambagi ikimwĩra no wega nĩ athiage thĩ ũtarĩrwaga.
bataro akare monikuria akere mwabathie toro naguo ndokere jama korwara muno tigukua yarwara jeni waigire niro nyariri tigane jani wito idike inaroro mweri guciaranirwo andu aitu gutigi mamburi igua wega muri oi Ngai akimuna suffocate aki hiyo ni tabu maito tiga gwitigira mona ye mau tokinyete twirerete na thina uma wathu tukania yako ria na ikobe nagwa kiana migwa cia menyira kumatha ikuria na kunyota tuirio ndigoya ya igwaye nagera roko-ine na kaya kuigana igienda kuririkana thina twarerirwo naguo ye atuigite na ndogo tariko ria ngujiguo Wajiro adire no tuko tamuna koye meko narigizo siarigizo ni idiodoni akiro die na bura yule mori de makinyai bare amokayo kabine monu motu ege ade aje kama itwadire sekena keano noge na baba na more wa maito ugetigwo gutiri ugiari utire ogeri koye baba ndatorobo yagia turagarumu Sewita Macarena Atodoro du koronu gagarure kenyaine Mama kudete igere agabaga tandudi Ae tadirie na muthuri umwe wari wa itura muthuri ucio ari gatitha kamere anjuru inegene na mete kakori gisajama baba kegotha muthuri itekere anje siro wa bakio jera meketa na tuwe doge tigorio ine na more wa baito atigiro gisagi kia ndure kacia mungetho uria uge warume wakigireire igesa Ambeni ya urua baba ekiro ni atumia na thuri akanitha tondu ni anyuaga kari imake akana njera baba witu aguru atwariro thibitari aca kwigua ekiuma koine riboti igioka baba ndari oi ona ndarekirwo arikia kio kirio irwo Wale gokuine no Ngai uri batanake nenda menyire ati nyumba itire managira baba witu akoko gwire na njege cia muneko angi ne buruka njuru njuke mwaria jaye utaka ona mama mburi na ng'ombe megonda na buroti cia ndio kemungunyo tukiro tumire kutu tire na wako tukiro tumire bara tugethe maito Eka quiero estar I got my sister, you see. Carano. Oh, boy. Hey. Nelson.
Kawa na rwengo ukiona haro nikusalimia sana. Ni baby karaine akwande ore mugunda ini kiure magone go akauture ura uye ete kauri ore mane aura dimo igwe muteja itura uye ete kauri ore mane aura gero kaigwa muteja na kugureire giga ina dina tumithirie tene inangira muve aririe uroaruia ete kaurio rimwe ni kauragiro kaigua muteja ituraruia ete kaurio rimwe ni kauragiro kaigua muteja goja imana wako ninde magira iwakule uniokogearia oi turaru ya ete kauri ore mone auragira kaigua muteja ituraru ya ete kauri ore mone aurathi moigwe muteja population ya Kenya iwonere tumia marenge inano kyo edire jongi oi turia ui ete kauri ore mone auragiro kaigua muteja itura ui ete kauri ore mone auragiro kaigua muteja aku inaga wikai irio de okare kanyidia ne aiki igi ago kanisia thimo oi uraru ya ete kauri ore mone auragiro kaigua muteja ituraru ya ete kauri ore mone aurathimo igwe muteja come. Ay, ay, ay. Haga tokoro, Dana we naiguda uagaro inaku aka oka olia ni morio wakane wanywa jiruki menya inya akara ke makaro orere ni ora esagi na konene ngarerio kane ibiri komi ba okana we mutoko
atumia mbeo njĩthĩ no gũkaya akĩũria mũri wa mbeo akima kũthũ na cimĩngĩ. Kuga ni nyoni mũndũ mũkocio ũgĩtheka ũke mathiko-inĩ ma mũriũ arĩngĩ kana kĩ maciaro maicoka nĩ matige kũrĩithia mũthĩni gĩcagi nako nĩ ngererio kane imĩrĩ ikũmi mbaũ kana ũwe mũtũkũ atumia mbeũ njĩthĩ no gũkaya akĩũria mũhuri wa mbeo akiuma kũthũ na cimĩngĩ. Yarinje kũrania nyonie mũndũ mũkocio ũgĩtheka kaũke mathiko-inĩ ma mũriũ arĩkĩ maramaringe njekana kĩ maciaro maicoka nĩ matige kũrĩrithia mũthĩni gĩcagi nako nĩ ngererio kane imĩrĩ ikũmi mbaũ kana ũwe mũtũkũ atumia mbeũ njĩthĩ no gũkaya akĩũria mũhuri wa mbeo akiuma kũthũ na cimĩngĩ. Koroga awachiko koroga vai motige vai moroga mero boro kabe toroga mero boro kabe toroga mero boni roga mare ngomau todo nenda mwambararia indo iria mũranyua ciothe kabe tũirathimithie todo ndeka mũico ndĩrona nĩ mũrĩrĩo na igũrũ twamba tũirathimithie nake arĩũkia ũguo akĩoya gĩkombe na igũrũ agĩkĩrathima akiuga nyuaga gĩkombe nyuagĩra gĩkombe gĩkĩ nĩguo mũndirikanage akiuga na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ na rĩa mwana na rĩa Roho Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Arĩkia kũmĩrathima agĩita atĩrĩrĩ ithangui nĩ aitĩka akĩrathima amenye mũkũnyuaga kanitũ ndinyu mũkũgũrĩte nũgũ ici Ngai ndũngĩgĩita thĩ ningĩ. Modene Wajen Brothers Kanaruse Mada akawa ole atoenda nete Kagerera rori kogoroine Use mwendo gaikeria diriza Nuguotoka kagusi arori Asialito matika menye wendo Akamenya wendo imirira Nuduse dorenda kunyona
ciora nĩciũĩ wendo witũ, ona iti cia rũgongo kwanyu, witũ mũciĩ twakinyaga ciegera, ũnyitĩte njohero na niĩ ciande, karirwo atĩ haruci nĩtũringĩri, tũrĩa tũthũire kuona nũmendanĩte, nĩguo ũmene na nĩguo wanyendete, ũimo ndwaruci ngaigania waika. Ruzuke agakuhika use mwendo tore mwirito na nieri jadi ke kage muka ni wanje ni ke tora de bachara menye neguo ahiki de naige agotire desira gia kuhikia endoraga mwendo akoetereire kana ruze aruruka ngoro kana ruze mwendo wakwa uria twendanite twagerera rori kũgũrũ-inĩ uce mwendo gaikeria ndirica nĩguonaka ngagucia rũrigi aciari aitũ matikamenye wendo makamenya wendo oimĩrĩra gĩthire uruce ndũrenda kũnyona. Iluze ne vendetera maetia na otora samba uze no tigavera samba no tiena irobi uze no tigavera samba no tiena irobi. Uze no ira korera gira umarera watoira Zambia na warekia kuma Germany mariganĩrwo nĩ niĩ na warekia kuma Germany mariganĩrwo nĩ niĩ. Imwendo arucethie na wega ona korwo nĩ waigire ona ndiĩ nĩngũhoya Ngai thutha nĩ ũkandirikana ona ndiĩ nĩngũhoya Ngai thutha nĩ ũkandirikana. Warĩkia gũikarania nawe Nairobi ruma Jeriko andũ a mĩaka 14 ũkiuga nĩ ũgũthiĩ cukuru ũgathome Germany ũkiuga nĩ ũgũthiĩ cukuru ũgathome Germany. Warĩkia gũkinya Germany ũkĩona cukuru UNET ũkĩandĩka marũa ũkiuga ndũkagĩa na mwendwa ũngĩ ũkĩandĩka marũa ũkiuga ndũkagĩa na mwendwa ũngĩ.
dina ega ona koro ne waigire ona nie ne goya ngai thutha ni ukadirikana ona nie ne goya ngai thutha ni ukadirikana Wage tokoro dole akiri oranywa joy na ikodo nane goye mona na karaja Chibo okoto nitere ayo dale akiri Oradhuria mwarifo Kodora na musara wake Muratiga mwana wa ndigwa na murauaga no ngũkũ na mũramoima kura mũtirĩ hakiri Nimenyete kuri wendo ni undu waku tu baby amenya naturaga werũinĩ kũndũ kwarĩ riũa inene ici nĩ kĩndũ nitarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no akorĩre riko tinie nĩ gĩkũyũ igire Nduĩrĩirwo Satibugo ndũkĩrĩirwo ngĩmĩra wĩra iragio maraya mumanamo anga nĩ makũrekereria daima jini tiga no maina aya ngĩra-inĩ tũronanire ndeithia gũkiria ngita ndetetie Wambũi na ndani nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri mĩrongo ndacĩria aciari matũrathime Ndaraga ngari-inĩ bedroom ndirameonaga ithagie morning ndadi daima jini tiga no kamanda ini besa tũronanire ngiri ya baransi ya mũgũnda ndatietie kũrĩa gĩkono Yuma otura odirina wakinyanga kuwa Nakonire ugisa bwandui Koni wakiongo ide wakaro Nemosema kinyoke edeti Tungasema nietwaranganie Wanya dirio noke ikero Keduta irima inere agekuo Nekangwe amborire merongo Kenana kenda kuraserie Nekangwe amborire merongo Ndasiri aciari matũrathime Kirindi gĩkĩ kĩa Musa ciana titherũ nĩtwaikania akĩigĩrĩra gĩcambĩ igũrũ ũrĩa we wĩyũrithĩtie mũtĩ Bahati no Mwai wa Mandera injĩra mũreretwo hamwe
Amukurite muikanitha-ini ndigane nao no meme. Nogete kiumĩra wĩra thĩinĩ ũheaga mbũre na hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩna mbureto nganjiũrĩria wendo igathira ngatukĩrĩrwo na ithe wa nyawĩro kanjĩra rũme nĩ marangagia tondũ nĩ ũĩ gũkũ rũya-inĩ thĩinĩ kuo indo ciumaga nĩkĩo nguoya mbũri irĩ mĩrongo kenda na kenda ngũracĩria nĩkĩo nguoya mbũri irĩ mĩrongo iria ciarĩ matũrathime. Ayaya Saya nĩoĩ kĩrĩa kĩ ngoro yaku atĩ nĩ wendo mũiyũrĩrĩru na ningĩ nĩoĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte nĩwe mũri wakwa wa itimũ na nacio witũ no nginya gatagĩ no amũra rĩnyua bunda ĩndinyua njoi ya athuri akũrũ Sele ũngĩona mũndũ ũranyua barosi Vambere brandingi ena ũndĩmu thĩinĩ wake ũngĩona mũndũrũme akanyua cinda mũico wa mweri no akambia kuona nĩoĩ kĩrĩa nĩ wendo mũiyũrĩrĩru na ningĩ nĩoĩ ũrĩa niĩ ngũkuĩte nĩwe mũri wakwa wa itimũ na nacio witũ no nginya gatagĩ agathatia nĩguo gatigiara tũgakena atĩ atwarĩkie rũgendo itũrere ciana citũ cigane gũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ kage indo kana tũrĩ thĩna ndigwĩtaga njata ya niĩ na ũngĩkaingũra ngoro yaku mwanya hau caitani nĩakaingĩrĩra akamunya wendo witũ na rimarime ũkoigaga warĩ waku akwendete tũgakena atĩ atwarĩkie rũgendo itũrere ciana citũ cigane ũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ nĩrĩo kuona ndĩhingĩte icera nĩ kũguũra nĩrĩo kũmenya wendo ũyũ witũ mandũkenagia ndothe amwe no mawethere kĩrĩi ti wendo mwema na inamio karagana na wakamande marĩ na ciũ tũgakena atĩ atwarĩkie rũgendo itũrere ciana citũ cigane ũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ roraga ngona no wenda
ciarĩirwo inoguo wothe koma no menyaga andangĩthũra nguonaga ta ikonio amu nĩ gwendi gũthekerera ũrĩa kũraya u no akoragwo o agĩthũkia wĩra wa Ngai tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo itũrere ciana citũ ciganei gũtũre thĩ ĩno nginya mĩaka ya monathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ igua mũrĩo kaigua ta gathenge gakĩongo kaigua ukaigua wega ta gathenge gakĩonga kaigua Kĩũriũndũ ndakũhutia maendia wanjio kũrĩra ndamenya atĩ tũgĩtigana twarĩkanĩire irĩko cimũrĩo nĩwanjĩrire ngiumĩra wĩra-inĩ ngatuka thitĩnji ya konyu njũke ngũiyĩre tũgatũranie citiĩ ini ũĩ wega ndũgũ mũnyendi ũiyerirwo nĩ makinya Dure ngoma na ngoro yothe Kusia ngĩkora kũigĩrĩire Kana gatonyerera aciari aku Makona ti wega tũikanie Kana mendie ndĩrute muoyo rĩu Mutumia wangu itu wetire ndikagĩa na mũka ciararaga gĩthiĩ no tuko okagwa cindo imbĩka koimbũria kana korwo agĩthiĩte kwanyu tondũ arĩ kanua thumu mũrũrũ ona ndamenya tũkwĩhumbe mwe rĩu nĩ ũĩ wega ndũgũ mũnyendi ũiyerirwo nĩ makinya na ngoro yothe Kusia ngĩkora kũigĩrĩire Kana gatonyerera aciari aku Makona ti wega tũikanie Ona tũmenye ndĩrute muoyo rĩu Ata mĩcene aĩ citiĩ ũmarĩre njaro ndũka mathikĩrĩrie Ata mĩcene aĩ Ndoka mathikĩrĩrie maonagia kwene kwao gũkĩaga ũmarĩre njaro ndũka mathikĩrĩrie ũmarĩre njaro ndũka mathikĩrĩrie Jerusalem ndũrĩ akiri ũraita nja Musene aĩ citiĩ ũmarĩre njaro ndũka mathikĩrĩrie Andũ musene aĩ citi ũmarĩre njaro ndũka mathikĩrĩrie maoragia kwao gũkĩaga ũmarĩre njaro ndũka mathikĩrĩrie maoragia kwene kwao gũkĩaga ũmarĩre njaro ndũka mathikĩrĩrie Iguaga Moreo Pague toco No cae yo ya duria coronore aquí
mwendo wa suka maheti ane makutiga guthikira sotereria wone atumia ingi akuru mareire twathaka muno cirorerwo tugetura miaka yothe wi muiritu ukurane watho kuma kwi mwathani tugetura miaka yothe wi muiritu ukurane watho kuma kwi mwathani suka igua muthingi ni ugima wa ngoro akereka kwire ndukamene aciari atumia mwega ni wa muthuri umwe akana thuri aingi ni ukerira thutha akana thuri aingi ni ukerira thutha suka Kuru erija wajeni Nukaima ni nyumba ichangi otakuma Nakawa kwa othe kuria kawikatea Naremwo ni kuma thienga urengiza Nakawa kwa othe kuria kawikatea Naremwo ni kuma thienga urengiza suka mwendo wa suka maheti atima kutiga guthikira sotereria wone atumia ingi akuru mareire twathaka muno cirorerwo tugetura miaka yothe wi muiritu ukurane watho kuma kwi mwathani tugetura miaka yothe wi muiritu ukurane watho kuma kwi mwathani ona mundu gugo eraguragira na ninge muthiururi ndathiururaga ino thitia mundu mane angai ino thitia mundu mane angai ini watorumaga muno saitikorogaine indira warutaga dukaine athoguo atwira ngokagura ng'ombe na migundo coke utondeka gwaku wikanda cia moko coke utondeka gwaku wikanda cia moko Kuirio earia dukae kai wairo githuri awe okira kinie geina karembaka no gokwira kore joke kuririkanie ine angai joke kuririkanie ine angai watorumaga muno saitikorogaine indira warutaga dukaine athogu watwira gokagura mena migundo coke utondeke gwaku wikanda cia moko coke utondeke gwaku wikanda cia moko Ija ni kuramata iria kiona kuwe ire tutwa thukuru twakaga ndukaine migata mithugwiti aguta machuire kuruta tigocokia iu ndio menyete
kaike Oni wejase Nanga soka kwira Onaga no age Kae gwaikari atia Tondo arirae Naguo mugunda wanyu Uigua ngengere Naguo mugunda wanyu Uigua ngengere Kwezira no menyete Omathati Jerry Eni kwezira no menyete Omathati Inya nekoramata Kiria kiona kuwe Toire tutwa thukuru Twakaga nduka-inĩ Mĩgate mĩthugwiti Aguta majuĩrĩ Kũruta ti gũcokia Rĩu nĩũmenyete Kũruta ti gũcokia Rĩu Jeni de magana kanua Ndukanduire ndire karu yuga gutama Jigwa ndekere matokotana na yoe ore Igwire wagako jigwa ndi ugakigwa Itiere gagikuria Ukagera gukoya mbere Iyo ndi uri ugatae kigire toro Wadera ni kubuka Okeana mundu muroge Wamaitu muthuku thiuthuku magira Tuigithereraga maica matikiri bata Undu uyu kuria na ndatogwo kwi bata Ikondu wonage karie ndiri na magego Undu uyu kwindi ukageria gukaria Umeona kumunya Aya Wakarani Kwaria gikuyu Igwire kanyoni kevarithineko Keninagĩra njoya Mũnyamari atarĩ ikwa nyũmũ Menyerera kanua karĩa karĩire mbeũ Koragia gandagĩ Arĩ kiugo gukanjĩrire Akĩigua itina rĩega na njohi rĩu Rĩno itigagĩthira Akĩnjĩra ngĩkia ngathimia Imukio wakwa kenio tuko nĩgĩgĩũkaga Ikarega mĩtheko maica matikĩrĩ bata Imundu uyu kuria na ndatogwo kwĩ bata Ikondu wonage karie ndĩrĩ na magego Ini mundu uyu kwĩndĩ ũkageria gũkaria Ũmĩona kũmumunya Aya Ĩno ũthũire kũrĩa nĩ yake Arĩ thĩno nĩ twĩimaga ikeno Ciana ikona gĩa kũrĩa marĩ iria gĩtagia waigire Agĩkomba ũrĩrĩ ndiũka na gĩthĩi Nĩ ikeno eimire Ĩni kinya mbũrĩki Pole pole nĩ gũkĩnyira kinya mbũrĩki Araũka wĩthambe mbico Ini nĩ gũkĩire no rute magũrũ ngonia Wĩke ũndũ wonage maica matikĩrĩ bata Ini mũndũ ũyũ kũrĩa na ndatogwo kwĩ bata Wĩke ũndũ wonage karie ndĩrĩ na magego Mũndũ ũyũ kwĩndĩ ũkageria gũkaria Ũmĩona kũmumunya Kasara Yarotara Mũgathĩ watuĩka ndũkĩiganaga nĩ wewe kĩrire wendo kĩraka wendo witũ nawe ũgĩcambicũra nĩkĩo yora biũ na yaga mũtegi iu imwendo coni baba mwendo
sonie, mwendo sonie, niwe watumire, loko iname, iui mwendo soni mama. Mwendo sonie, ne kurugirira deto tabaithikiri. Kuona jenga urenda gutuia mwana ithiko icio athire ugikithiga koroni ndakuire igiri mubuthu gitiga oraga Kenya gia cucu nitawa kiendaga ndigirwo kirumi iui mwendo soni mama mwendo sonie ona hitine oe arume ndoge iui mwendo soni mama mwendo sonie na ndoge bonaga gisiga gwatiro egwe gociara uruwe mwene amikaire uko gwaciarirwo ni wendo yubitu gitwika magerio kuri andu itura tondu ndwaheaga aciari akwa gitio iui mwendo sonie gwitu kwa ajenie twihokete okai iui mwendo soni mama mwendo sonie gwitu kwa ajeni ngoma itire njagiro Susanina isiai na kwanyune na roko akue na regetia okendera weta o Susanina isiai na kwanyune na roko akue na regetia kare mona da tekire igwa mo madai ndo sura yako ana maseri seri akendeta na buena na kierera kedili kania sio dese ni atiraku Kejeta na buena na quiera que diri kania sio de ni atira ususi Kyoko Ona gote kage kuwe tirara gerio Ayana te piano ga corone coita
Akarone kuokia gai komadayo nie teterere itiro rire obane Akarone kuokia gai komadayo nie teterere itiro rire obane susi Yoko Moduli imagine and I don't boti Muka aisa gwane ari jare oina Era makire no nada maji asibu Kwa obani de agone gai na saitani Era makire no nada maji asibu Kwa obani de agone gai na saitani vieko Sibo Sibo Muka ojite Ojita Sibo Mabereria dagi kana kanye dikira Wina peba taju kia kana ne moporo Ina manda ya kia batiru Eni na moduri kuwa naro yara kamaguta Ina manda ya kia batiru kuwezake Na moduri kuwa naro yara kamaguta susi Muka aisa gwane eri jare oina Era makire no nada machi asibo Okue o manide hone kai na zaitani Era makire no nada machi asibo Okue o manide hone kai na zaitani Diego Sibo Sibo Aojita Arke argai Ini tak done je oborada mama.
Tuiretana maerikana guoyo ya nairomo niguguthaitha ndu ciakwa cia nyona ikanjuragia kayuro kagira ithaitene atia ingiriganirwo gucoka andirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩyo ndirikanĩte ikĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega na ngĩona ngeci ndore aki Atiro ndore aki gĩgĩtũngano gĩkĩ itũ na baba ndagĩire rĩtwa gĩgĩtacirwo anĩorire akwa waimire mĩtheko yakwa yoimire andũa ingĩriganĩrwo gũcoka wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩyo ndirikanĩte ikĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Kabadie mathaithana marĩa ndanathaitha Ngai ĩni mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩa waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka ngĩriganĩre ingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩyo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ itũ na baba ndagĩire rĩtwa gĩgĩtacirwo anĩoriri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire andũa ingĩriganĩrwo gũcoka wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩyo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Gĩtingĩriganĩrwo gũcoka wandirikaniire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩyo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Israeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na marika Ngai akĩra Joshua waiga ũrĩa rũĩ gatagatĩ Ngai nacio ciana cianyu igĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩane mũgaciĩra nĩ kĩririkano kĩa ũrĩa mwakũrirwo ngombo-inĩ Ngai guoko kwa Jehova kwĩra ĩni maũndũ mothe marũgama ona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai nacio ciana cianyu igĩkamũria ũgaciĩra hĩndĩ ĩrĩa mũimaga Misiri-inĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga thutha njĩra-inĩ Ngai ĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova wĩna hinya wa kũhonokaria gũgĩtũma thũ icio ininwo ciothe cianinĩirwo biũ njĩra-inĩ
Ini guoko kwa Jehova kwĩrĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Aya, watching brothers. Ndoigua gathĩti. Mona ni megũthira magũka kĩmetĩko kĩrũgamie huona makũmbĩ ũguo gũkĩandĩkwo tũthoma Ngai guoko gwaku no kwahũthĩkire na Daudi akĩũraga Goliathũ kĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwaguo ũhoro ũcio ũkĩandĩkwo tũthoma Ngai guoko kwa Jehova kwĩrĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Ngai nĩtũmenyete hinya waku Jehova nĩtuonete ũhoti waku Mwathani nĩũgegetie ngoro citũ wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha maragĩrĩga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha waragĩrĩga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Inieri njeri rĩa andũ cagũrai makorwo nĩ maritũ mĩtungate makorwo nĩ Jehova tũmũgoce wee nĩwe Ngai ũrĩa twathura iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha maragĩrĩga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Kairano ciao itiatarũkire mũhumanĩrĩrĩ mũthakaria mĩtĩ ya mũtitũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda gĩthiĩ iria inene rĩakuonire rĩkĩũra Jorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha maragĩrĩga rĩkoima maĩ kona ta gĩtũngũrũ na ndarĩ hakiri okire kĩrabu na ikondo.
igongona inaromothe Ngai njoke otaeriza Ngai wakwa kĩnjiguĩ niĩ Mwathani tũhotithie gũtuanĩra Ngai tũane otaeriza ũrĩa warĩ wa tene
kuringana na haria mwerekeire. Mwenda kuhonoka twage mucara. Mwenda kuhonoka tutarihitwo. Reke nĩ mũhothi wa rehe rehe mũhothi. Ora nĩ gĩcokia haha. Isra. Pokea roho ya usherati. Gĩcokia wona wega wa mũkithia roho wa usherati. Pokea roho ya umaraya. Nikuhonoka hahonoka. Pokea roho ya ukahaba. Kile hothe riu kono apokea roho ya ukahaba. Hei mothi tiga iguthondeka mutikuhothaga. Nyone cia kunyua. Hei mothi nyone cia kunyua. Tiga iwana. Jekare mothi nyone cia kunyua. Iria wanyonirie kuoya. Iria wanyonirie kuoya. Nindake icio nengera ti cia gwakwa. Nĩ ciakwa cia kunyua ndũgeciria ndehera mbeca wateithie gwakwa. Bunda. Iria wanyonirie kuoya. Nindakenire kamenya kũre. Otha mbia cinake. Ici nĩ ndakũheo nawe. Otha mbia cina ndabu. Niĩ ndirĩ mũndũ wa kũhũthagĩrwo mbia ta icio. Bebite. Angĩhotha bebite atĩ nanyua njohi ya 5,000. Otarĩ hakiri. Na nĩguo ũrutire kĩama kĩa wĩthike wĩ muoyo. Cokia ũhothe bebite. Kwenda. Ani wa Jane Brothers. Mundu tokinyite guku no Elijah wa Jane. No ithaka wa Jane aya angĩ othe nĩ akinyu. Ndĩrona kamwana wa Jane. Mundu gwĩtwo Faro wa Jane. Wothe kuma igana. Tikuhotha bĩbite. Nĩ kinyu. Ini thengio na mũrathimwo. Mbeca ici mũrarehe nĩ ciakwa cia kũnyua. Ti cia gwakwa. Gwakwa nĩ ndĩhotete. Rei bet mũhothi ũngĩnyuĩka. Haya, ndamwĩra twĩna Rothi wa Jane, twĩna John wa Jane, Paul wa Jane, ona twĩna Kamwana wa Jane. Na rĩu no nginya tũinĩrwo tũmĩkũrũ. Mũndũ ũtakinyĩte gũkũ ũmũthĩ no menjĩra magĩũka nĩ Elijah wa Jane na ithaka wa Jane menjĩra magĩũka makinya nĩ tũkũmuonia. Nĩ kwenda ũhũgũkĩre ũcio mũriganĩtie nake mũgeithie high five. Mũgeithie high five ũcio mũriganĩtie. Mũrie Ngai kaĩ wanyuire atĩa. Ngai kaĩ wacokirie ũkĩnyua atĩa. Reka twĩtũ congratulate all the single ladies. All the single ladies arĩa me gũkũ. Big up single ladies. All the single ladies mahũrĩrwo karũhĩ. Single ladies mahũrĩrwo karũhĩ. Thank you. Nĩ tũmwendete mũno single ladies. Nĩ harĩa mũtangĩiganĩra mĩtĩ-inĩ itũ inyuothe. Nĩkĩo tũmũkinyagia hau. Thank you single ladies. Arũme othe a Mũrang'a arĩa me gũkũ guoko igũrũ. Arũme othe a Mũrang'a. Akoi wa Mũrang'a. Thank you. Ũngĩenda arũme arĩa very romantic and handsome nĩ a Mũrang'a. Mwangi ndũngĩoya guoko igũrũ nayo wa bara njerũ. Arũme arĩa very handsome na romantic nĩ a Mũrang'a. Nĩ a Mũrang'a ĩyo. Ndona ũrĩa ithaka. Arũme arĩa handsome na romantic nĩ a Mũrang'a. Na ndĩkĩo ũngĩenda mũndũ ũrũme mũkũgia nake mũtũrĩre-inĩ wake wothe
toro umete Nyeri ni ukuona ucio ari kugia nginya uri toro urigua mukomete nake agwitia resi akumuthi tondu ni ikanga ukarigo agakurihia nginya gitanda kana akoria okumagira ku bas riu koguo arume aria romantic ni amuranga na nikiorona Sinovate last year hindi ya mareka Sinovate kuratwikire county iria irari na ciana nyingi muno cia standard 8 cina mahu ni Murang'a oguo arume cia Murang'a Handu Elijah ariganirwo ni kumwira mundu utari na mundu eguo koguo mundu utari na mundu mundu urenda mundu Jude ya guoko anjite gwethera muthuri tumenyane uguo na moko ati hota wainuke ukioka gatathenge brother oya guoko guo tuone na moko Kuera no keringa nenge Deduka yiriro Wakone munduge Ona ngono Etadire te muju Oga li mongana Uluga mwaka nonge Wajerire wathie kuona aciari umatwarire thigũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari mũra tũkĩme caria mũboi ũngĩ wa kũhenagia kana ũthiĩ kũrĩ cio gũthũkĩtie kĩongo kuma gari nĩ wanjũa igĩrĩ ona twatigana Desire kirone Tajani ine toige twakondere oro Betoro mwanyire motito ande Pare kuda tendere buti wetu na mware atatu amwe andere mawana Igo ya mbere na kwenda na kwendire muno nayo kejaria na ciekone onyenda igithi wakiriti ugekira rwa rwa mono ngai magane aigũrire maitho ithe kona mono ane moe nĩ indawa neagĩrwo indĩra mũhuko ta njũgũ karanga manjĩraga onyenda mũno ta ũngĩkana thabio ũrĩa ngĩwendete ta macu na iembe Givene te tamasu na yembe
ũkũnyua mũcuba ũgĩthekaga na arũme nacio ciana irĩ gwacũe na maithori ayũrĩa mũtũra muoyo menya na ngĩrĩ njereri manĩrĩagĩrwo thĩno nawe terere ithe kũna mwana nĩ woĩ nĩ indawa nĩagĩrwo indĩra mũhuko ta nyũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũngĩkanaga bigo ũrĩa ngĩwenetio ta macu na yembe ũrĩa ngĩwenetio ta macu na yembe Ande angali ukonyinge kama umarone iraganduke ame mauni gatire mwiri kamo ingi koyaganire nakerone uibomenye ni uimukaga ithe kona mwana ane woe ni indawa ne agiro indira muhuko ta nyũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũngĩkonaga ũrĩa ngĩwenetio ta macu na yembe Venetio tamashu na yeme Wanugu kana idherero Usimwan pakwega Namkosa mira pensi ni mtumwa Auniga tire mwili Kamo ingi koya ganiri Nakero ne uibomenye ne uimukaga ithe kona mwana nĩ woĩ nĩ indawa nĩagĩro indĩra mũhuko ta nyũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũngĩkanaga bigo ũrĩa ngĩwenetio ta macu na yembe ũrĩa ngĩwenetio ta macu na yembe kuma mũthĩ mwana nĩ ndarega waria nange iria tũrĩ na onakoro ndiwandĩra ciana nĩndarega na ndikwenda ũnjĩraga ũyũ nĩ kacini yaku na nĩwe ũcio watwarwo rũmande andũ ira waruta igoti-inĩ marathecanganaga nĩ ũndũ waku watuire kĩrimũ kĩa wendo tondũ andũ aya nyuma kinyĩte ũmĩrũ andũ ũrĩa twacemania nake nĩ wa tata na ũyũ nĩ wa mama watuire kĩrimũ kĩa wendo tondũ andũ aya nyuma kinyĩte ũmĩrũ tondũ ũrĩa twacemania nake nĩ wa tata na ũyũ nĩ wa mama waregete kũnjĩra atĩ nĩũkani ngĩkũrutĩra wendo wakwa thitho inya rĩa warĩ theng'i ngĩkũnengera ndokainamia karamu atĩ tũtigane Nare ora nyokanywa nginya kanuthu Nare koro nĩ ũrahete ngimia ngĩgima ingĩageretie kũriganĩrwo nĩwe bata marĩa wanangu
dia kata ikio Ogaga sawa wendo okere muiteku Ale koronde ora ete kimia kegima Ekiagere tia koli ganero anewe Matamale wanangu dia kata ikio Ogaga sawa wendo mongere muiteku Wari wa maitwa jere tia jore mugima Atende ija mono koneki abara Na kono koreri ati wendo turumaga Nari wora nyopanywa egi jankanumu Iri atu nawe unyona giore ore wako Anda utatoka diego ena ikena konge Ae siragio ni mejaga nonga kira oi Watekire tage diora wangurai Watekire tage diora wangurai Nakuira tukio hiki wa mire okirega Ukinjira niure matombe tuikarange Ithe wale na njera nyingi ta morogi oi No gituika ta githiora wa ngurai No gituika ta githiora wa ngurai Gwetho ingia mundinge kogera Tondu nindona no ndute muoyo tu Ando rende ndathe ndathie ndayaga oi Watukire ta githiora wa ngurai Watukire ta githiora wa ngurai Gwetho ngihikia mundinge kogera Tondu nindona no ndute muoyo tu Ando rende ndathe ndathie ndayaga oi Watukire ta githiora wa ngurai Watukire ta Mumeka ngolirikani uneke wana kongo wai Othani wa tangwa uria twiregete nawe Mumeka ngolirikani uneke wana kongo wai Othani wa tangwa uria twiregete nawe Thoni wandago aingi ni aria matanjui Maiguaga kumwa Teni Johnny Wanjini Makinyo thoni wandago aingi ni aria matanjui Maiguaga kumwa Teni Johnny Wanjini Wanyake nyua na iretu Nakana siatane
Sinaga meri na kuna Otugi ware mona na wanyange jua na ile tue Asia tata Sinaga meri na kuna Aduri mai kareira jongo anena guire makiuga Koyo na etetie ngumote iga na mwana Aduri mai kareira jongo anena guire makiuga Koyo na etetie ngumote iga na mwana Nitaga koigerero ngwere no sa joni dishoe Oda dewa kona ngini na beri mama Nitaga koigerero ngwere no sa joni dishoe Oda dewa kona ngini na beri mama Bebito wake nanu medu bebe onere Ikana ne nyike Ugere nangoro Amon bebito wake nanu medu bebe onere Ikana ne nyike Ugere nangoro Amon bebito wake nanu medu bebe onere Abobe wangena, tumedume leone, ikana nenike, tugere nangoro, ikana nenike, tugere nangoro. Ijakiri ni mwando na igamba nekere tomaro, todini wa amere nike nike. Akeri ni nabika no bekwera ne gwana, nana mejere ine. Avito bebe, io tomaga, ti cadere cara in me. Io tomaga, ti cadere in zaki me. Io tomaga, ti cadere cara in me. Zaki di giura di amore, ma che hai tu rigalani. Munyedi wanaru mwode ondo wakwa Ejoe wa ananyururi ondo wakwa Okiri ango kwera ogatere iria memi Tena gotire kiega kiumaga ega Ini otomaga tiganera kara ine memi Ni otomaga tiganera ni utange menya Ni otomaga tiganera kara ine jakini ni juragi amove Gakiari tu ikaranie Mwaniu egetire kiara gata Apotu mwendari na kumatura gaidana Okio niuragia muthenya yoga kinyari Jakiri niwe to wakwa jitoa Ini utomaga tiganera ngara ineme Ni utomaga tiganera nitange menya Ni utomaga tiganera ngara ine Jakiri ni juragia muthenya Akiari tuikaranie Kia munyeni ngoko era na mewega Kaya tukinya niria tukona na oringi Turie kirigirira muthe witu no gake Jakiri niwe to akwa jitwa wangu Ini utomaga tiganera ngara ine baby
Yutumaga Tiganera Newtangi Benya Yutumaga Tiganera Gala Ini Jaki Ini Jura Diamo Bakiare Tuigala Ana mudaka tia ona igikeno bandari benani tena maka ikania kayaka maradi mana maka turania barina nayo moinge atare negene Ewati areira kana no kega tu amaitu Itore amami itore tinge ore rane Nanora jerire ateni ulega agaga Tusare kana kange nyumba rame Ira na uthikiririe maaya ni mairia cia mugeni umenyage irika naga kaingi kuhoya gangai saitani ndakana ne mwega tuingirire Ewati areire kana no gigatu amaitu itore amami witu ritingi urirane nandora njirire ati ni uraga Tusare kana kange nyumba ya rame Meare undungu ko irana uthikiririe Maaya ni mairia cia mugeni umenyage Ririka naga kaingi kuhoya gangai Saitani ndakana ne mweka tuingirire Ewati areire kana no gigatu amaitu Itare amami witu ritingi urira Nandora jerire ati ni urega gagaga Tusare kana kangi nyumba Ila Anane moru tuma Monene take moe Anatake motu andari Kamera kono Matiare mae tia makwa Kwigwane na kwene Na kwena na wito ndari Kwari mae niti Waimageria mojeni Ukabata mwe Ukaora kisiga ikwa Niri ondo digetie Ukajera gadongena Oimajinie Oria konge wana ndari Akorono tutigane Nadire kiate rosa ne waikire Nadire kiate oreto Motumia wene Ne inya wete kia oi Mae atiwina Ne inya wete kia ndari Ondo sio de gurima Natana mwari neo aira Avenda wito nawe Anaya nduma karo anda Yori ana yuge Yana koigwa uke njira Noka ndigai Anawa kumbe pile Waka pilia kulia mwega Akiumana komo iretu Oke tomai Na moriri kanawe Na yokari ganera Nemwaniga goku anaga Tawe mono special Bari akiumana kosia wa mariro Itanariro kakaston Nalaga misha ya kweria Newa eteri Namenya newa ndigire Kachama igori Nakuwe andure Sisia kwa nije idhato umokwanja Adeka maro wa Mwanda moranga nimego kinyo Kwa jita nore mwege soke
Ana mwari ni o aira avendo vichonave Ana yo duma korona Yori ana yuge Yana koigua ukijira Nuka digai Newe ware motiveta na nigira inibosa Naraga misa ya kwiria Ewa etei Na menya ne wandigire Kaita maithori Na kuhe andure sisya kwande nyeitha tumugwanja Andika marua mwendo muranga ni megukinya Nakwandirira kameme-ini wandike marua Ujire nitate igika nigena yorigandire Ote kuiganira ngoro taria we waiganirire Thutha wa kundigo ngiika no gitua tutiendaine Ndoraga mbica yaku ĩrĩa we wahete na menya nĩ wandigire Menya maithori na kũhe andũ cia kwandĩnya ithatũ mũno Andĩka marũa Mogaria de mogaria ronda Waida lagia mundo na gikenge Bagutonyire na gesira na twenda ne ronda Dunaga nyuragi yogi manaku Yakairi atorete uragira thimo Ogathaitha gate tuanane Ogandikaga SMS nyingi cia mapenzi Macũngĩrĩro ngĩũtha ngoro Kamaga maroha wananyandĩkĩra Ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio Nĩũragia wendeke wameneire ronda Neana harĩ ndĩti Hallå! Ngeretie Kasara Nagitai Akwara jarire dire adu Dirari govende wa mendeire Kamaga maroha wananyandĩkĩra Ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio Nĩũragia wendeke wa mendeire ronda Neyo nayo yarĩ ndĩti ya mbere Othie kinya kũrĩ ndagĩtarĩ Gĩthimo ndaroka na ndĩgacoro Nĩ ndagĩtarĩ Akwara njĩrire ndirĩ handũ Ndĩrarigo we nĩkĩ wamendeire Kamaga maroha wananyandĩkĩ Ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio Nĩũragia we nĩkĩ wamendeire ronda Neyo nayo harĩ ndĩti ya mbere Kinya ego kanirie kuigana ronda nĩũkĩa kĩeire vindi maki Ikimenye nemumoge ndĩmwĩre ronda rũciũ rũngĩ ngakĩgerage Kamaga maroha wananyandĩkĩra Ngerirĩria kũigua kĩnjĩra Hallå! Kenyoto kĩnjĩra brother Koroneta noka twari Magere Koroneta noka twari pia Koroneta noka twari pia Na korona yoka tukihara Na korona yoka tukia Rĩu tũinagio tũmahĩndĩ Rĩu tũinagio
nagi atamai. Nakara na oka mogete leu inyu enogo sono nei leu moi nagara mavena moto nitere mori moyo moru agatego kai twako ya oto nitere mori moyo moru agatego watu akore ya mondo kare aketi watu akore ya mondo kare aketi watu akore ya mondo kai twako ya oto nitere mori moyo moru agatego Gai twako ya utonitere Ori moyo moru agatago Tere gare anaga gare amodu Tokai sana bira kodomu Tokai sana bira kodomu Toira go ke aga Lago gachuka no are modanyamo Takari ganera Ele ato atiganira Wari wari komi Mweli wagatandatu Waka muetuku Mweli wagatandatu Waka muetuku Teire nyu agajohi Mia dalati Nige nori ganere Ide nindare biro Nekege ke waina Keke si pesio Nage yori ganere Gako mizi makeria Nage yori ganere Gako mizi makeria Keli mona tamo atu Ni abuta nanire Tuare kia sekondari Dai ni mori atobu Nakaga kwa nyumbebi Todo mare naido Are nari anyongwa Makaruta morera Are nari anyongwa Makaruta morera Leire nyu agajoi Mia darati Nige nori ganire Ide nindare biro Nekege ke waina Ike si pesio Nage yori ganire Gako mizi makeria Nage yori ganire Gako mizi makeria Karadinia, inekera kara no guandari gateino, are to alutadinia. Odio akumodaka, shipu yakujaga, nike aga komionaga, gerira geriage, nike aga komionaga, gerira geriage. Teire nyu aga joy, biandalatie, nike nori ganere, ine nindare biro, nike ke waire. Ike si pesio Nage yori ganere Gako mizi makeria Nage yori ganere Gako mizi makeria Kera kere ande nakeo Ora idea kwa mate sopo de baby Inyo kajoera Maidari warera Naru ora kara Neo ragia mojani Kana niu kajoera Neo ragia mojani Kana niu kajoera Teire nyu aga joi
Via dalla tia, non li ganere, e ne dare mino. E che vai a magere, e che si pensi, la radio di ganere, la commisi macchia, la radio di ganere, la commisi macchia. E goina che nera, oh, e n'aria dai, le mani le maireria. Onde jange ijana magolo anana je bebe ide wa kwere Koidera baba mena maito ede kojiara na kondera wega ona ke koro kware te ambana Koidera, mama mena maito, ene kojiara na kondera wega, ona ke koro kwari de ambana. Pero igire, tengo die mambala, engana mere mai de mashume, de mandavu na nyue mosakiki. Najino kangiara kiagino eri Era igira eko die mambada engana mere mai de mazube Ye manavu najue musakiki Najino kangiara kiagino eri Koidera, mai koide wangibu, e anyonirie gita neke mwana. Mami akiuga, niko ora gita, Elija akiuga, ora gita jote ino. Koidera, mai koide wangibu, e anyonirie gita neke mwana. Mami akiuga, niko ora gita, Elija akiuga, ora gita jote ino. Nando weto magere wajendire dire itare kendo oweto azozo na nienge to kuka oweto mami na nienge te kabama e oweto nando weto magere wajendire dire itare kendo oweto azozo na nienge to kuka oweto mami na nienge te Yabu kware botumia wakara jomba igedaragio wakara jomba igedaragio Nando siana sia keire mutito Yabu kware botumia wakara jomba igedaragio wakara jomba igedaragio Nando siana sia keire mutito Ora ora Kajorage Ondiya kamuyo kago Kana mwisa wa majene Ore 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 nando kajorage Ondiya kamuyo kago Kana mwisa wa majene Kamuyo kaguko Kana mwiso ama jeneti Ore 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 nando kajurage Ondiye kamuyo kaguko Kana mwiso ama jeneti
baby nino kakuga ne sorry enjoy you mane na poetry enjoy me gandia la ire mosie nabi mosia ku baby dio ya nabi mosia ku baby dio ya mami newe alo ke iria kamare tono kire naira vina na tere dina mui o ende ogesagi nandari di kakuna jui anja nandari di kakuna jui anja Yubab osie ne dako anilie Mosie, Edako and Nidia, Daddy Gisagi, that one in Mammy, Lakanguina, Masia Mari on my handy, Daddy Teddy, Kakuna Mohiki Yongi, Daddy Teddy, Kakuna Saidi Chiki, Mammy never, one okay, Yakamari, Tondo Kide, Nairovina Nature, Ninamui, Rao and the Ogesagi. Nandari di kakuna jui anja Nandari di kajoni kore amodo Tuana nana ke odio kwa odio Emua tu ke dieri kuidi kasi Oh ne gotia nagi asoro Sata ne kuire ne na kiri Sata ne kuire ne na kiri Mami newe wano keiria kamare Tondo kire naira vina na tere Nina mui rao ende ogesagi Nandari di kakuna jui aja Nandari di kakuna saidi ijigi Jo hingi nyana inyanya Tokyo ya uba turore teguake Dabuiraga Uvoni nure kedi Nakia kajira Gogo koi bomani Nakia kajira Gogo koi bomani Mami tewe Wano keiria kamare Tondo wakire Naira vina nature Nina mui Rao ende ogesagi Nandari di kakuna jui aja Nandari Yakuirete, although I tell you I'm good, and I got it there, and I did it at the end, and I got on busy, they want to leave and I got it there, and I did it at the end, and I got on busy, they want to leave oh, the Janet, oh, the Vendette, and then they all in the woody of Vendom, in the water. Ona aja yona vende Ika gulia vendo Ika guaja Ona aja yona vende Ana jera igere Ojana nani goende Ati moeri da ni ogoti de gombo yomi Agano di goende Where we got it
akana ni kwendete ngire miyango akoro ndujendete jiraji kare kando akana ni kwendete ngire miyango ore jendete dajendete ore wendete endete ongi iga bulia wendo ikagwatio kona aja yora wendete iga bulia wendo ikagwatio kona aja yora wendete Odi momoru anaga sakwendete agaga tarandi undu wa mundu endete ongi yeiga samaterio kaeja ni undu wake na ende awe ara are aike no no endete yeiga samaterio kaeja ni undu wake na ende awe ara are aike no no ore jendete da jendete ore vendete endete ongi iga bulia wendo ikagwatio kona aja yora kwende iga bulia wendo ikagwatio kona aja yora kwende ore jendete ida jendete ore vendete endete ongi iga bulia wendo ikagwatio kona aja yora wendo kaire tukandani yena nyandi aiga ngogorere nduthio uga kwande injakio tiga gekuthia yenda tu mweri umwe wone ndukandiga yenda tu mweri umwe wone ndukandiga yena kumana kwenda anyuaga ngakoma nakerio ndakwaga ajeniga ngauka ona ndireaga nimeciria mutwe yenda tu mweri umwe wone ndukandiga yenda tu mweri umwe wone ndukandiga operane kwenda baby tiko iganu edirude nayo tarake ane gutware Mombasa wero etamagi yenda tu mweri umwe wone ndukandiga yenda tu mweri umwe wone ndukandiga yena kumana kwenda anyuaga ngakoma ndokerio ndakwaga ajeniga ngauka ona ndireaga nimeciria mutwe yenda tu mweri umwe wone ndukandiga yenda tu mweri umwe wone ndukandiga gana na gicukio nakeria magere ni gukoiganania neci ciaku onagia aigitwo ni mikuru yenda tu mweri umwe wone ndukandiga yenda tu mweri umwe wone ndukandiga no kumona kwenda anyuaga ngakoma ndokerio ndakwaga ajeniga ngauka ona ndireaga nimeciria mutwe yenda tu mweri umwe wone ndukandiga mweri umwe wone ndukandiga
ke gora go na kamage soke gora tani komi mo age okamwe otupon Ola jana tu ko jana tu mo elio mo wana dokan jana tu mo elio mo wana dokan na kumanda kwanda ni juaga ngakoma dokirio da kwaga ajeni ganga oka ona dire aga ni mesiria jana tu mo elio mo wana dokan jana tu mo elio mo Gago chama idori ona gedi na gu seida ndoko tadi egwana we no tari na kegia te kori go ne go kwira umyo di tado dona ni na go gara gara e kana ne ite ni ge mai twa ke erera kana ne ite ni ge mai twa ke erera Atue kire wa kora ga keramu Asia sia nai kana rai kyanga eka Si jora ki ema miwa wa direko Eka sa noka naga wa go si areri Toga kama na ya ga kakera ka E oke nunga ga to yu nyua ga kairase Oke nunga ga to yu nyua ga kairase Kira ni ni deru gagera endai ma mogi ni na ringi ni bonogu tado andu ire tamana akanyoni eta giri ire ni deru ma ko eta naga tiwi kana ne nyire motaga dore di diona agu kwa ni ure aga dore di diona agu kwa ni ure aga Ai tondo ne wa monyobi e mari mama re anya iro dika adike nake nando ga kwa ge tika na wa e to tora ni nginya ine amoizo to tora ni nginya ine amoizo acha odo pa ujiri soke iro wa thank you sikuze Viru Nigeria kara kara Nemo ga kaji wa bia sia aramu no re ko itie agora gu o ka gire re gari ana ma kwanga ya ke mai we otore ada ka gire ro de to turu otore ada ka Besa si jigavega, Yanaga besa de zigavega. You bit a cura at a teriwake aro, Tiga denga in Ingiria. You bit a cura at a teriwake aro, Tiga denga in Ingiria. For you and the canary, what they want. I attended my Chodoketonga. Niquanago, what the Akere on the Hagim. Ore mokwe wa kwa ne wona ikwana go kwa ni kere ane ange otore mo wa kwa ne wona
Ite kuona muraru Kenyatta ASU agikirorera iramenya kugyo gima wa mwiri yondo akawaida nonga iwoma iramenya kugyo gima wa mwiri yondo akawaida nonga kole anywa dekana wa kwane wara kayata ndete wa maichodo getanga ikwenda gukwandige kire one age motorere mokwe wa kwane wara ikwenda gukwandige kire one age motorere mo wa kwane wara Aikiaria tuthiaga na inyuĩ ape tũkamũgũrĩra ngũkũ na njohi ona inyuĩ rĩmwe mũcokagia guoko mũndũ matimbaga wakua nĩ wora ona inyuĩ rĩmwe tũcokeria iguoko mũndũ matimbaga wakua nĩ wora ũrĩa nyuandĩkendere wakua nĩ wora Ngai atendete wa maitũ ndũngĩtonga ikwenda gũkwandigia ikĩrĩo nĩ angĩ motorere mokwe wa kwane wora ikwenda gukwandige ikireo ne ange motorere mo wa kwane wora motorere mo wa kwa mayagai eme arionge tuoka esongerere ngoe Yeru magira mundo nongori Inge mogwe watuko Sokagio na numa Noga sokeri o are awoke Sege waigua oru nenie Peorage Maisha ne makwa ngui karore angwenda Wajo karongu saidi guite Sai! Sege! Sege waigua oru nenie Peorage Maisha ne makwa ngui karore angwenda Wajo karongu saidi guite Ewaigua watemo ehera mbere ya royu Sagato iria ora era mutumia wakwa thimu Ukamwira watu onana magiri Noe watomire gaceri kandigega githii Batu moyo athii manongo ukuraga Sege waigua oru nenie Peorage Maisha ne makwa ngui karore angwenda Wanjo karongu saidi nguite Uyoyo Gotire kundu kunane okuhira Wanjo karongu saidi nguite Saitani Aigua watamo era mbere ya royu Sege waigua oru nenie Peorage Maisha ne makwa ngui karore angwenda Wanjo karongu saidi nguite Ewaigua watamo era mbere ya royu Wangari ndukajire atene unyendete Kana ne unyendete ungiahingĩire tene Ningiona wanyenda coriore mũcerere Niĩ nĩndahikanirie na ngĩgĩa twana twĩrĩ Niĩ nĩndahikanirie na ngĩgĩa twana twĩrĩ Waigire andũ a Nairobi Ũkiuga andũ a Kamburu Okuga andũ a Kamburu Okuga andũ a Keno Okuga andũ a Rwai Okuga andũ a Gatina Okuga andũ a Wanye Okuga ndĩ wa Wanye ngĩikania Wanye Rĩu Nairobi kwĩwendo mũkarange Rĩu Nairobi kwĩwendo mũkarange
nyana nawe nĩ waire mwĩhoko atĩ nĩ ũkaingĩra ũtuĩke mama ya gwakwa wĩra ndũkinyaga na irĩka andũ aitirĩ nda ũkana wĩra mwega ũkĩndekia ta cumanyu ũkana wĩra mwega ũkĩndekia ta cumanyu waigire andũ a Nairobi ũkiuga andũ a Kamuru ukiuga andũ a Utawala ukiuga andũ a Utawala ukiuga andũ a Maikanie ukiuga andũ a Wakigĩ ukiuga andũ a Wakigĩ ukiuga andũ a Gatina ukiuga andũ a Wanye ukiuga andũ a Embakasi ukiuga andũ a Wanye ukiuga ndĩ wa Mũrang'a ngĩikania Mũrang'a rĩu coka Nairobi kwĩ wendo mũkarange rĩu coka Nairobi kwĩ wendo mũkarange waigire andũ a Karatina ukiuga andũ a Karatina mahikanie Karai ukiuga andũ a Karatina mahikanie Karai ukiuga ndĩ wa rĩu coka Nairobi kwĩ wendo mũkarange rĩu coka Nairobi kwĩ wendo warĩ mũnini ũgĩthoma nĩ waendereirio nĩga nda yake agĩcenjia raini agĩtha makwa wagĩthiĩ rundua igathia kania tuonaga twĩ nawe ũraganjũragia twĩtainwo atĩa mwĩraga nĩwe mwendwa wakwa tagĩrĩro rĩkie gũthoma tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ cio makwĩrire nĩ mũĩtu mamenye nowe ndarathimĩirwo arũmemerirwo nĩ arũmani mwanake ũcio nĩ angungĩirie wana rĩrĩa ndamwĩrire rĩtwa rĩaku ngenire na ngĩona ti kawaida thamiri yakwa nĩ anyonagia gathiaka nĩ arĩ na anjenenge ahoya namba yaku ngĩtuĩka nda kamũgaire ndĩcinga ũpande ĩndĩ tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ cio makwĩrire nĩ mũĩnju mamenye nawe ndarathimĩirwo wakĩigirwo igũrũ na mbeca onake ũcio nĩ angungire wana igaga no ndũgũ ya kawaida iguaga hũthĩtia mũno na hĩndĩ wa thĩ ũrĩagĩrwo thĩ nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ cio makwĩrire nĩ mũĩnju mamenye nawe ndarathimĩirwo
Kei na mo anawaku Ige ko mena mane go siara Wa menye hare anda ko igete Menye mo dali la ga gisoka Ine to die to ga di mo de wito Si o ma kweli ra de karungo Ma menye no e dala di miro Todie toga kambo sievito Sio maquerire di moeju Ma meglio no è dana di pino E ma meglio no Caire tu ga seveni Mai che coi mami O se le aria che nago Are na jo o mai sa Are na jo o mai sai I jure andai tu Caire tu ga se veni Kena di bobo uko Bisa ya kala jodia Te bisa si ako angoma Te bisa si ako angoma O uko awainga Kaide tuga seven O e mai ke ko e mami I sale area ka e nago Kare na jo o mai sa Kare na jo o mai sa Jure andai tu Kaide tuga seven Amore kia suku Tiga nana wa ajeni Ajeni ne mwana ajeru Ne mwana ajeru Ya woko Aye tuga seven Kena di bobo uko Bisa ya kala anyonya De bisa si ako angoma De bisa si ako angoma Uko awaina Naurigo di mone aya Mana de moroan Tarigo ka ewe kona wagere irago koro musi Ona gugaga di mosia kuinya Sade si emotenja Kaiwane miro na mati Mo endona de kwa aringana Kaiwane miro na mati Mo endona de kwa aringana Wangesi Mwana de kombosa Wangesi Mwana de kombosa Oye wangesi Mwana de kombosa Berena tiria kere makunyiwe tamaige Onariria mario doninyere makue na maniire Matige se mwana ngari ni okadie konyo abangi Lauragirwo thimo ni arata mwanari ingeke Lauragirwo thimo ni arata mwanari ingekete Wangesi mwana ni akomosa Wangesi mwana ni akomosa Oye wangesi Mwana ni akomosa
kumo endo andire aria mona gutiga mwana moro aru gathi kuria mai kokora gero ne aya na ndonge igwathi imu kai ware miro na mati mo endo na ndegwa wa aringaga kai ware miro na mati mo endo na ndegwa wa aringaga Wangesi mwana ne kumosa Wangesi mwana ne kumosa Waye wangesi mwana ne kumosa Makujiuaga baby no kakire Tondo goro yakwa nĩtuĩte itua gũtũrania nawe kaĩ gũthiĩte atawe mũnyendi itano nĩ ũcenjetie wendo witũ ngona rĩu nawe baby nĩ mũtingia wendo witũ ngona rĩu nawe baby nĩ mũtingia rĩu Wangeci mwana nĩ kũmoca Wangeci mwana nĩ kũmoca Waiye wangeci mwana nĩ kũmoca Ndicera rĩra gũtembe mbingwenda cenjie tondũ ngoro yakwa nĩtuĩte itua gũtũrania nawe andũ icera rĩa thikũ ici nĩrĩa rĩrathũkia mĩciĩ ona nĩ njĩtagwo Karimũ baby nĩ kũrega ici ona nĩ njĩtagwo Karimũ baby nĩ kũrega icera Wangeci mwana nĩ kũmoca Wangeci mwana nĩ kũmoca Oiye wangeci mwana nĩ kũmoca wega wa mũndũ na ũkarĩhwo na wega na ũru wake na ũkarĩhwo na ũru gũtirĩ wathĩ ũkarĩhĩra igũrũ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno wendo wa ndunya ngwendete wanengerĩa ngĩ onawe gatunywo ngwendete ũtigũkĩrĩra mũno mũndũ na ũkarĩhwo na wega na ũru wake na ũkarĩhwo na ũru gũtirĩ wathĩ ũkarĩhĩra igũrũ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno wendo wa ndunya ngwendete wanengerĩa ngĩ onayo gatunywo wendete ũtigũkĩrĩra mũno Kana njĩka nayo ndĩkage marũrũ ũguo ndĩraigua menyage nogo ũkaigua rĩ ndĩraturwo nawe ũgaturwo merĩ ndĩrĩnene nĩokonaga igana rũĩ mĩũmbĩrĩria Ngai no akae wakwa ũrĩa gũtarĩ ndĩngona marĩ nongĩ tene Ngeragia gũtindania na ratakwa getha twarangie nyoneka nawe wariga ndakae ciugo ngona tonie ndĩna thĩna na tũtigana akiri ciakwa ikahiũha mũno ndĩretherera arata no getha na no gũkorwo ngamacaria thĩna yothe mage Marĩa wanyanĩkĩire ma mũico
ona irumiria wanumĩte cirio gũkũ thĩ thĩinĩ ya maico kanjĩra te koko iki na nĩagĩkĩrwo mbetembe ndũrĩ wakwa rĩngĩ ngawandĩkĩte norĩa wothe wanumĩte onawe ũkarumwo ũkaiguaga kwĩruta muoyo Kana yone kage manuru ogondera iguo menyage nogo ukaigua ri bandera turo nawe agaturo mere dera nane okonaga iganaru biyubiriri ambaino kae wakwa uria gutari ndiko na mari nonge tene tagicuki halo Maria wanyande keire mamoico ona irumiria wanumĩte cirio gũkũ thĩ thĩinĩ ya maico kanjĩra te koko iki na nĩagĩkĩrwo mbetembe ndũrĩ wakwa rĩngĩ wandĩkĩte noguo wothe wanumĩte onawe ũkarumwo ũkaiguaga kwĩruta cia mĩkũrũ tũmĩkũrũ tũirĩtu twĩ thikũ ici ũngĩtuona twĩhakĩte marangi na wĩciria atĩ we nĩ wagĩa mwene wena mwaki na mbeca tũtitigagia ũkarũa imwana witũ gũre kĩndũ ũkĩinũka mũhuko ndũrĩ ona teni tigana tuocege witũ rora gwaku Tumekoro, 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 la twana kuore. Tumekoro, tumekoro, igana tu mwana wito rora gwaku. Wajeni waigua nĩngĩtwĩta mĩkũrũ nĩ kanini no geciragia ta cũwe arũme atano na gũtirĩ ũtahothaga kwĩwa njuĩrĩ waku ona ithe wa ciana na wikendi gakaũrĩra gĩcũkĩ nĩnakũ ithe wa njeri tũthiĩ mũgithi na ndũgatige ing'otore cia kanyamayo kĩingaga ithabu rĩrĩ rĩa wikendi Tumekoro, tumekoro, la twana kuore. Tumekoro, tumekoro, igana tu mwana witũ rora gwaku. Agithikeno marĩ na rika rĩakwa nĩoneka mũthũraga kĩmane no ageta ndũgoke mwarĩ igĩrĩ nĩonere ndimiti nĩ mahĩtia getia ngũkũ na njoi ciũkaga igĩrĩ ĩthimũ narua ete mwarĩ wa tatawe wĩna kũndũ gĩũke onawe ũrũme kĩndũ yũa narua nĩcioneka cia karimũ Tumekoro toine, tumekoro toine, tumekoro la twana kuore. Tumekoro toine, tumekoro,
Itigana tua mwana witũ rora gwaku. Ahora bicori ngaringĩte gwaku, ũkagũme na cati atano tena. Ingura mũrango agathiĩ ta ndege, mũcemanio rĩrĩ ũmwĩre kũrĩa waima. Na ũreke waingĩrĩte kwa magĩrĩ, ũkagonoko gwakinya mũcuthĩ, ũrĩrĩ naguo tũmacuka nĩ white, ũkagua ũrathi mũkamĩikia rungu. Tũmĩkũrũ tũmĩkũrũ rora twana guore. Tũmĩkũrũ tũmĩkũrũ itigana. Gĩtũmi tũka gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Gĩtũmi tũka gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ gĩkeno. Ageni nĩ mwageithio nĩ mwageithio na ngeithi cia Mwathani nĩ mwageithio. Na mũigue mũiganĩire mũkenete, na mũigue mũiganĩire na mũkene. Ngai aramũteithia na mũrathime Ngai amũteithie. Ngai aramũteithia na mũrathime Ngai amũteithie. Na maitondo njugĩre ndaugĩirwo mbuna nĩ mũkagoka bindu njugĩre. Na maitondo njugĩre ndaugĩirwo mbuna nĩ mũkagoka bindu njugĩre. Tomwadie viririnda, viririnda, tomwadie viririnda, viririnda. Esoke viririnda, viririnda, esoke viririnda, viririnda. Ijuothe viririnda, aduothe viririnda, aduothe viririnda, viririnda. Wagũkunda nĩ akunde, ũtakundaga nĩ arugĩrwo gatubi ũtakundaga. Wagũkunda nĩ akunde, ũtakundaga nĩ arugĩrwo gatubi ũtakundaga. Wagũkunda nĩ akunde, ũtakundaga nĩ arugĩrwo gatubi ũtakundaga. Ube kanyama. Aui. Aui. Sisi wanakwaya kutoka Nairobi twakaribisha mugeni. Sisi wanakwaya kutoka Nairobi twakaribisha mugeni.
amekuja na ndege ya kipeleleki. Ube ube Wanyama. ube ube Wanyama. ube kajaba Wanyama. ube kajaba Wanyama. aui Cha cha cha. aui Cha cha. aui. Cha cha cha. Nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya mama, sauti ya mama. Sasa ni saa sita, Sasa ni saa sita. mwalimu kwa heri, mwalimu. Ube ube Wanyama. ube ube na ube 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 Aube. ube kajaba Aube. ube kajaba Aube. aui Cha cha cha. aui. Cha cha cha. Ukienda guthoma primary cukuru wambĩrĩria natharĩ wambemeciria tica nĩ mwarimũ cĩa nĩ gĩtĩ window nĩ ndirisha amu nĩ guoko ube ube Wanyama. ube ube no ube ube kanyama ube kanyama Aube. aui Cha cha cha. aui. Cha cha cha. Baby Jesus, baby Jesus, I love you, I love you. You are my savior, you are my savior every day. Ube ube, Wanyama. ube ube, ube kanyama, ube kanyama. Aui, Cha cha cha. Toto Yesu, nakupenda, nakupenda. Wewe ni Mwokozi, wewe ni Mwokozi wa kila siku. Ube ube, ube ube, ube kanyama, ube kanyama. Aui, Cha cha cha. nocio wathuria, nocio wathuria. Nĩgĩtararĩki gĩkiuma mũtitũ kwenja marima magũthika nyina karirũwe oĩ thũmbĩa. Go. Wenda kuga nĩ ndathuria. Ube ube Wanyama. ube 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 kanyama ube kanyama. Aui, Cha cha cha. mabirika ni mabirika. Number 28. I want to Ona wako party now. Ada break. E mabirika ni mabirika. 28. Okay, wala oka patina. Ada break. Agatuone arĩa maritũhire kuma moka Nairobi. E mabirika ni mabirika. Number 28. Waka wala patina. Aiso ona Break. ube ube. Wanyama. Nĩo tũrona andũ arĩa maritũhĩire Nairobi. Ũkiuma gĩcagi warũgaga ũkahutia mabati. Reke tuone arĩa maritũhire ta magĩrĩ. E mabirika ni mabirika. Number 28. I want wala oka patina. Ada Aiso break. ona break. Ube ube. Ube ube. Ube kanyama. Ube kanyama. Aui. Cha cha cha. Aui. Cha cha cha. Awĩnyite agaceri gaitũ no wakũhũra ithĩti mami wanjigĩrĩra tigana ngui ĩno no wamwĩrire nderema nĩ inegene rĩ mũhũra Saimo rĩu wena nĩ ũrabundithia nake gũkũ rĩu ũmabundithagia kũnegenia marebe mũkamenya ndarama mũrĩ akũrũ mũno inyuĩ. Haya mathaa ma kĩrĩa ma sex nĩ makinya. Mũkamenya ndarama mũrĩ akũrũ mũno my friend. Rĩu no tige kũnyonia attitude Saimo niĩ no ngũbundithirie maũndũ maingĩ mũno koguo atĩ kaĩ ndĩrakũrĩha aiya nũ gũgwĩtĩte Saimo ngũria kĩũria nũ gũgwĩtĩte niĩ nda mũndũ ũrahe ũngui Saimo na ndona we tũrĩhĩtania hivi mapunde funda wewe gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩte gũkũ. Gũcenduka attitude gũtirĩ kũndũ ingĩgũtwara kĩmwana kĩnini, gũtirĩ kũndũ ingĩgũtwara. Nĩ nyendaga gũikara ngĩaragĩria imwana ici nini. Ũngĩgĩa attitude wĩna mĩaka ĩyo wĩnayo na ndũrĩ ona kĩ ũkagĩa mbia rĩ my friend.
mugathikagiriria andu aria akuru bamwira tondu kwamba kundirura kimwana kiu tondu haya Paulo wanjinire kia muinire nĩnjũĩ gũtirĩ gũkinya mũnyuire tene woi mũtigo kua menya ndũgathurie ũkĩgamba mwĩ karibu mũno gũkũ kwa Wajeni Brothers. Kumunia wendo wako itona merisita noga anyona angore kainaina nadida mwana kagona anyona angore kainaina nadida mwana kagona Oli muthenya wa juma Nesililie muikia moto ale gwitu gisagi kamwana ni enasiari moto ale gwitu gisagi kamwana ni enasiari Ukimenya thina wito Ole tuturaga kijiji tutura na thina mui mami na thina vingi mbeca tutura na thina muingi mami na thina vingi mbeca Ukimenya thina wito Tutura kijiji tutura na thina mui mami na thina vingi mbeca tutura na thina mui mami na thina vingi mbeca ina muingine wa ndoaria mahuthagira kiraiko no nakio ndikigucie na niguthie gukoma nakio ndikigucie na niguthie gukoma nakio ndikigucie na niguthie gukoma ndikigucie na niguthie gukoma nakio ndikigucie na niguthie gukoma
Yeah. Oi. Dani. Mwega. Kiroria leo. Ndiga rakuria. Ade. Ade ke Alex. Urenda mutumia urenda ukumaja yake hiko. Asia aliro musi wakakima ona nieno kanisa galeria turinako dona gata tari gakwa anjira gakae kisika bibi moko umiro mone tu seke kagile kakarore mekawa na dare imwa no sio dio ya sia ari totea Kuri mwanake ukiumiriria wendo wake nakambiria murangia mwikira irema noni mwathiki na ndari ngarari ye mwana ucio ndikuona ta kuri mwanake ukiumiriria wendo wake nakambiria murangia mwikira irema noni mwathiki na ndari ngarari akora ya mwari wa muthuri aivitha magana igata akanjira ndaciarirwo ona maguta ndiakaga akora agia kwanyu tukitie u ithogo kana ndimaitugwa akanjira turithie muci uturoranie turi na ciari uturoranie turi na ciari kurane moe batagero ire tutigana na niene twatiganire mata macio gitu athe tukiuma na kaima ye maigiri ate nikionda muene ikirwa gicoene muendo ikiona gwita ikiwa kwa ukebionere itatigana na bekalema ndekire uraita moire tu uraita ngana mwene tikakoto meire kandi ne kwa wekera wira ndeto kihikita
ni ane kwa kaji kodi ye maigiri ate ni kya na mo ene ikira giso ene mo eno kya na gwita ikiwa kwa ukeme onere Donde que ya te va ni de va que chiku wa kare kira puate jo hin de nyu kanga ire tung ko pero le chiku wa ga kameme ye mai giri ante ni kya na mo ene kira ge so ene mo ado kya na ge so iki wa kwa o ke me onere Dora hita moire tu ora itanga na mwene Yako to meira kandi ne kwa vekere weira One to kihiki dani ne kwa kaje godi Ye maigiri ate ni kwa na mo ene Kero eso hene mo eno Kero eso ikiwa kwa ukene one Ye maigiri ate ni kwa na mo ene Kero eso hene mo eno na gwita ikiwa kwa ukeme onere Nikiona yako kuja nitoko nelia mbele anasitasha Salima menya Tugasile mbele jero kido jiete Kakukaka ora kuisi anjiti kakoge Nadoka igene sijo ega mani modogo Yejita vega Kunomia vega Kere misa kaine teke menyiti dhani ya vitu Kakoro kuhalera kutire dawa ya vendo Kamama nyuale etina tutire maido na igo Tumuho ere Agutio ado Ono ikinyari le nare makinyira na maitogwo Inyamusi togo to majogo na wagisege Ne padita rita ya de maikiwa mabebe Idia to mire Ikura vito Akahikire wakaba le na mauki moko Kuharera kutire dawa ya vet Ababa nyere ede na tutire maido na igoro tomo ere Nautio ado Ikinya nire nare makinyira na maitogo Inyamusi togo to majogo na wagisege Ne padita rita ya de moikiwa mabebe Ilia to mire Nakura vito Kahikira keso e arena mauke moko Nando
Iguaga ugaga tenye di kwanet Dagu pole kona di kodoire baby One maturo ma aire tuare mana dirika No kyo naga ane kitale mundi wa wendo Danire na jenyage kuwa wendo wakwa Yeriwa maina na kene kuira ke suje Oni wa kime mia akidigeri agitigia No kyo naga ane kitale mundi wa wendo Aba madhabu imadana kama madhabu Roni madhabu ikiana kire jienti Yokane gati bujoji wanjaro ke banga Ikara masa kana kemili akare anduite Yandikira di ejojire yandikira di Kilomedia mana buji kwa aji iganeire Wana julia kiulia kama sokeria gedete Kumenya vega hatirio doge wangu isilia Aba madhabu imadana kama madhabu Roni madhabu ikiana kire jendi Doka wege Aba madhabu imadana kama madhabu Roni madhabu ikiana kire jendi Yokane gati ibu joji wajaro ge waga Ikara masa kana kamili akare adi Ikara masa kana kamili akare adi Selection ya wajeli Selection ya wajeli Tagira mono muthamari Kibundi kandi akwa uria museke Ako ikiria jate sine kinda sine Na kweli wendo ni umaga kuraihu Iu ni vyoyo nyina wasiana siakwa Na kweli wendo ni umaga kuraihu Iu ni vyoyo nyina wasiana siakwa Kane wa thomeire muno Tene arata kwa tindwe kirwa wega Kihirio kie namba ya thimu Na kuriro kie niti ya keri Na kweli wendo ni umaga kuraihu Iu ni vyoyo nyina wa ciana ciakwa Na kweli wendo ni umaga kuraihu Iu ni vyoyo nyina wa ciana ciakwa Kane wa thomeire muno Tene arata kwa tindwe kirwa wega Kihirio kie namba ya thimu
ya keri na kaliwe done umaga kora iho ne une be yo jina wasiana siakwa na kaliwe done umaga kora iho ne une be yo jina wasiana siakwa Mwendia kana bane kwa uwe kanena wangu ukamanyata mwendia kana bane kwa uwe kanena wangi ito minondo mwendia nyondo kisiabu kwa itina kewa milombe ito minondo mwendia nyondo kisiabu kwa itina kewa milombe Kachade, nakwandere bukwakwa, na ukimana mogu. Ilango banga chade, nakwandere bukwakwa, na ukimana mogu. Maane kwa mwendia, tabia zako mbaya, ikale kwa kunomba. Maane kwa mwendia, tabia zako mbaya, ikale kwa kunomba. Kachade, nakwandere bukwakwa, na ukimana mogu. Ilango banga chade, nakwandere bukwakwa, na ukimana mogu. Baani kwa mwendia, tabia zako mbaya, ikana kwa kunomba. Baani kwa mwendia, tabia zako mbaya, ikana kwa kunomba. Mauda ya Jody Kwasa Sibawa Inene Kusia Mauda
to put the many. Yeah, on to put the many. The great house soon you will be our canonian. The great house soon you will be our canonian. The great dear Tala Sule, Osuna Kubam. The great dear Tala Sule, Osuna Kubam. Because I can't get that Sunena. Because I can't get that Sunena. Yeah, I'm in dear. Mana, yana media, ni mami mana, ade na goma, ade bakumba, ade na goma, ade bakumba, Gama, iki gato mada kanya go, igale anjaga, tamairi mo joki na maidera, ono ke namba, tudundira na tegera gai, sekita datu, nakanda kera atasa mania, amawe kairetu, inonea di moya ako, maino ka onera, todokua na amata dagwa nawe, amawe kairetu, inonea di moya ako. Paino ka onera tadugua na amata dago anawe yo jeta go pau wito iturare akere aine nati maheni jitekeri angweta ga switi yebeta ga bebe tuna na gyaga itamai dole na twahi kania toke twana anani na mabe tamawe kairetu inonea di moya akwa paino ka onera tadugua na amata dago anawe kairetu inonea di moya ako aino ka onera tadugua na amata dagwa nawe ye wana wa agenda uhekiri age othe bendaga Tugaga, asio makwendaga, leke maide mwana wangata, iwe nangata, akirira iwe na kumada. Amawe kairetu, inonea thimo yakwa, maino ka urera, tondu kuona amata ndagwa nawe. Amawe kairetu, inonea thimo yakwa, maino ka urera, tondu kuona amata ndagwa nawe. Go pau ite turare akiri aine nati maheni jitekeri angweta ga switi ngweta ga bibi tunana gyaga isamai doni natwahi kania togetwana andani na mabe amawe kairetu inonea thimo yakwa aino ka urera tondu kuona amata ndagwa nawe amawe kairetu inonea thimo yakwa paino ka orera tondu kuona amata ndagwa nawe
Igiga tomo da karebo Igere njega Tamairi mojo kina vaibera Onoke he namba Ugundiro na tangirega Segida datu Nukanekera to semania Amawe koirutu Inoneo timo yakwa Painoka unena Tadukua na amata dangwa nawe Amawe koirutu Inoneo timo yakwa Painoka unena Tadukua na amata dangwa nawe Poro Yejetago pau Ituiturane akiri aine Nati maheni Yetekeria kwetaga switi Kwetaga mimi Unanagio nga itamaidoni Natwahikania Toketwana anandi na mami Amawe kairutu Ino niyo thimo yakwa Painoka urira Tondukua na amata ndagwa nawe Amawe kairutu Ino niyo thimo yakwa Painoka urira Tondukua na amata ndagwa nawe Dad Moizi wa mahio Muzandari twalekanire tukiuga njuke njuma Tuiguanire wendo yomitu tuwekera mukone Wandarita igite Taraire ndorete iguru Gitarameicirira Muzandari njukite gwaku Ndaraire tamaitwaika Yekema tato ya bere ni gwani gado kia kiriko Wandarita igite Taraire ndorete iguru Gitarameicirira Muzandari njukite gwaku Ndaraire tamaitwaika Nani monya kana gwono thukagerio mwana Teugurire kiona wanyina niwe wanyonirie muci Wandarita igite Taraire ndorete iguru Gitarameicirira Muzandari njukite gwaku Ndaraire tamaitwaika Magere Muzandari twanana ukajera wathietako Nani Nairobi tigecagia te wari kwa mbari cianyu Wandarita igite Taraire ndorete iguru Gitarameicirira Njukite gwaku Ndaraire tamaitwaika Wandarita igite Taraire ndorete iguru Gitarameicirira Muzandari njukite gwaku Ndaraire Ye maitondo gyoka wana moingi ore waiguaga watumira ciana ciakwa itundia njiri ore watumira mutwa wira Ithene moiki muthaka ugu Ithene moiki kirorerwo Moiki yokwana ndamukorete mbayo Haya meho, eugorange kora ndorete Kena ta nyamu eugoreirwo nĩ itara Ũrĩa yĩtwarage nyingirĩte gĩthiĩ kũrĩo Gĩwathiaga kũ mwana wakwa Gathiaga Nyĩrĩ kũgĩra mũciĩ kwa wĩra-inĩ Tuhanaga tandũ mamenyanĩte mĩaka ikũmi Imami witũ ndaheagwo oro ngombo gwĩtĩkia ndahanaga toyũ ũthiũrũrĩtwo Ngai wahanaga ta karuru Kori mwana wakwa wahanaga toyũ ũthiũrũrĩtwo Gĩciria nguthũkio mahĩci
Excuse me. Kira motoka niguo nĩ wonage ũrĩa kuĩ ndonirio wendo ũtarĩ mũrugũrie mami witũ itima ciakwa tiongethiitũka ngĩririkana nyuma wĩra-inĩ ngĩmwĩra nĩ ngũthiĩ ngĩmũhoya ndĩtĩ ikaba tũkonana mũthenya ũngĩ nake agĩũkĩra akĩhĩmbĩria akĩnjĩra no nginya menye gwake ĩkweritĩre kũgegĩaga ime kwĩna riũa ngĩtigwo wega ngĩrĩa na ngĩnyua mami witũ maheni nĩ maruo na ngĩyũngania ndiamenyire wahanaga ta kalulu kali mwana wakwa wahanaga ta yũlũlĩtwo ngĩtigwo wega ngĩrĩa na ngĩnyua mami witũ maheni nĩ maruo na wanarirwo ũtigũkũra wanarua na rũmenya nĩ thibitarĩ ngĩthimwo thakame ngĩmenywo ndanyuĩte nginya iria ngananie ngĩkwenda ũnjĩre mami witũ mũhiki ta ũyũ wa mĩkosi tũngĩmwĩka atĩa nĩguo menyekaga akĩhĩtũka kwani arĩa tũkũmwĩka nĩngũkwani arĩa tũkũmwĩkĩra karaitina ningĩakĩre macho mothe tũkũmũtũmĩra ndani maikarage nake ningĩakĩre macho mothe tũkũmũtũmĩra ndani mekane nake The thief of livestock. Wici wa mahiũ. Tũthiaga tũkenete tũgacoka tũkenete rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka gĩtheri kĩarokotani kĩrugĩtwo na nduramu na nyũngũ igĩrĩ cia ũgĩkũyũ itugatigĩtwo marĩgũ na nyũngũ igĩrĩ cia ũgĩkũyũ itugatigĩtwo marĩgũ inatokinya rwaikamba tũgĩkora kamũthuri gakiuga nĩ gekuga mbuĩ njanũra kiuga karekwo kaigithanie na njirũngĩ njanũra kiuga karekwo kaigithanie na njirũngĩ tũgĩkora kamũthuri akiuga nĩ gekuga mbuĩ njanũra kiuga karekwo kaigithanie na njirũngĩ njanũra kiuga karekwo kaigithanie na njirũngĩ inatakinya mathioya kĩra nĩyo arĩ thũĩ njanũra kiuga cikare semba gũtirĩ waire gĩtũire njanũra kiuga cikare semba gũtirĩ waire gĩtũire rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka ndĩna kĩbao ndĩna kĩbao
gai ta kiri ane konere ge de mai ga ka de ga tene na de gai ga ka ba tene oi e mo be wali da ye ke do ja ta ka ba ke tene ane ki ga ba soni ni sa ga mo no ne na ma lu ga ka mai to do le wa ke pe ji de ke ra ba bi to Dore monaka kwa peto dore akana kio dio ni mwengari waneme dalili kana esi na jilio kaka chumbe donago anaka olaika kabizo dum mono oye boy mobi doalira yedo kala kama kenera anikiwa basoni nebisa kama no era waru asamai to dore que quiera mamá vito Maganda bari amesiga akumaro ale tu mikinya nyandaro anare kakona liki Orera kitoke ina kore amanyereti Ijuke kanyane kokwana mune baturo kimia Waiye boy mobi Walida Yekido kataka wake perera Nekingo basoni Emisaga monore Namaru kaga sama itu Magera atana daga lilia venda atidere anienda enda anakara no biti no akere iyo dosi daga lilia venda atidere anienda enda anakara no biti no akere iyo dosi ore anyedete ore agadete edate ogi ida buria venda ekangwate kana aja ore kadete ida buria venda ekangwate kana aja ore kadete ana maisa ekereta kamete adagini dieda ayo dieda mo ire ore ude monogu ekende tware makwa na bira odine are ekereire sirai ore ude monogu ekende tware makwa na bira odine are ekereire sirai ore anyendete ore avedete edete ogi ida ore aveda ekagwatea ana aja ore okadete ida buria venda ekagwate ona aja ore okadete Nijera igere onyende na diego ene ipo elida ndio otire ko moyo ki akoro do nyendete ira tikare ka ando akoro diko edete kure bitore ma akoro do nyendete ira tikare ka ando akoro diko edete kure bitore ma ore nyendete ore avedete edete oki ila ore aveda ekagwatia ona aja ore okadete
ida buria wendo ikagwate ona ja ore okadete asante magere ya maisa igereta kamite ajagidirie dayo digenda moire tuke ore ude monagu ngende tware mako abira odine are kare Israeli ore ude monagu ngende tware mako abira odine are kare Israeli ore anyedete ore anyedete edete oki ida buria wendo likagwate kona aja ore okade asante ida buria wendo likagwate kona aja ore okade magere asante Gitu ogedega yekaro ne kana no nyone nari gisokyo amagare jete kete bige onamo neto akare anyari neto merembo neto akare anyari neto merembo no toire tu tua madare no ta aturige tua deira moiso rongi tu moduri oke tu gagende na miaka na idabai ate ona atire bata di me uinge ate ona atire bata di me uinge oke igua kero ne to die to ko ne siari ese kamo kara mani ne age amohiki na wasarine ta ya marigi rebenge gotirio do mo geria begita rijo ye gotirio do mo geria begita rijo ona begi ya kwa kyoko kaso okokero one nyetunyo mwana ni he amogo kutia borindo benyage ni die bori wake digate mwana kendo so kemodo ye wake digate mwana kendo so kemodo to so ke to aria dania yo ando yo ko ora notia ketia ngiri bari ngero ne mote ore kajira yo ne wango ko na roi ye ore kajira yo ne wango ko na roi nega ne ko so ka wi to ke dega ngaro ne kana no nyone na ri ke so kyo ona koro ne ke so kyo ga sa na no ana karap kere bogoro ni ne gogua ye ana karap kere bogoro ni ne gogua ete na to kato ine na to so ka to aria da ni yo wa do yo ko go la no te ke ti akiri bari gero ne mo te para ka jira yo ne wa go go na re gara kajira yo ne wa gogo na rege ega ne go saka gito gebega ikya ga mwana ke ngo je ko nyo ne ruti ana kara ne ge sokyo ya sa dai da no ana kara kere bo go ni ne go kuwa ye ana kara kere bo go ni ne ye ana kara kere bo go ni ne go kuwa
hakago makadini wa imani kwa joge hakago makadini wa imani na bimo olere aniga kwa kadodo kana no kamo isi kana bekagaro reire kana bekagaro reire mere tu mere tu mere Dagotoma, imaito jeni, o moira, ine nerete, ine menyete, ewisi ni olimo, ni bebe, osione wana, ni bebe, osione wana, mere tu, mere, watch, you must again, you mere. Ukwira maike no amani yara jeti abibo ino menya adide kwenda ese na guthaitha ukinyeri imoti na guthaitha ukinyeri imoti imere tu mere imatige imere tu mere imatige Yena ukwira maige wahari yara jeti adibo ino menya anide kwenda ese naguthaitha ukinyeri imoti naguthaitha ukinyeri imoti mere tu mere imatige Johnny wache mere tu mere imatige jadi kaya tu ako buona takarore na kosione ona de karota di itu ada ako gata ko ide utia utia igual ako tuma atikora na mwendo abiene mai nego ducado con evento Kaine agamundo ikete tunyanga mundo na ya ndoka tunyega kai nali tware ile nale amwana utia tautia igore agotuma natikora ra mwendo abine maene ego duka dukone velo Kaine agamundo ikene tunyanga mundo na ya ndoka tunyega kai nari tware ile nare amwana
utia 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 na utia igwa ya gutuma atikora la mwana mie ego tukado kone weno ire mamwe kora ne baba mito nego tidia ngombe tare tai ide ta jurugi utia ega ta utia vigore agotuma ati kora ra mweto mi ene ma ene nego duka ne vendo Wana jokita kwanyo Kuhaya supe na sukari Agwando beta Eona ikari ya kiarai Utia vega Ta utia vigona gotuma Atikora ra mwendo amine maene Ego dukado kone vero Emosie, go sete diaga. Mami newe. Soro Satade guire ne todo kiye Satade guire ne todo kiye Mami neve Mado que iria kamare Nairo vina na tuira Ina mui Robo ya tenge sage Nadari ni kakona jui aja Nadari ni kakona saidi chiki Kwa odio Gemboya tu Gedieri kwindi kasi Oude oe Gotie nagi osoro Tata de guire Neto agokirie Tata de guire Neto agokirie Mabine Mano que iria kamare Tato akire Naira vina natuere Ina mui Roe Neo gesagi Natari Kakona juiriaja Natari Kakona saidi Mabine Walo que iria kamare Tato akire Naira vina natuere Ina mui Roe Neo gesagi Natari Kakona juiriaja Nadari Kakona saidi
no siugua cia kaende ndie kamona nyingĩre Emina no siugua cia kaende ndie kamona nyingĩre Nĩ mwana wa ndigwa gwitũ nĩ Mũrang'a mũciĩ nĩ Mathioya Nĩ mwana wa ndigwa gwitũ nĩ Mũrang'a mũciĩ nĩ Mathioya Mwana nyorokete ti mbeca cia iki nĩguo ngombo Ngai Atĩ mwana nyorokete nĩ mbeca cia magĩrĩ na cia Ngai Atĩ nĩ njugĩrwo keru mwarega mũrĩmo Atĩ kwĩ ngoma ĩyoya na ngoma ya mũtĩ arũme a Nairobi tũtiendaga ngoma ĩno twacoka gĩcagi ngoma ikahorera hĩndĩ kiugo mũndũrũme ngĩkwenda gĩtĩo atĩ kiugo mũndũrũme ngĩkwenda gĩtĩo